Mwirori wa Kameme TV gaikena kuona ati no turathi na mbere gukorwo tukinyitanira thiini wa tabarira ya Ng'undu na Ikaro muthenya wa umuthi tutikwaria cia mahiga tutikwaria ciige maundu maingi umuthi turarora murathire na kaingi ni ngwiraga ndungiya mwakire no murathire ni wiyago haha umuthi tugenda kumenya horo igie murathire na ngetha kwanjia urore kamera iria ugeithie mwirori wa Kameme TV mwirori uria witagwo kiria wikaga nigetha tukorwo tukirika makiria thiini wa miario ino. Mwirori wa Kameme TV he maritwa njitagwo Patrick Mwangi mawira-ini njitagwo Roofing Doctor ungingira social media Facebook Patrick Mwangi ni ugukora kuu nikuo tutrendaga wira wa kurathari ni ngoretwo kuo kwa miaka 18 kuma riria ndajiriirie to ndajiriirie 2000 nginya umuthi uyu miaka 18 thiini wa wira twakorwo tugigwita ndagitari. Haya na leo no rio ngwita muthenya wa umuthi ngakenda kuria tiriri kiambiriria giaku na riu haha niwe ndirarora hari kothi ya mahiga ya mishumari ya shuma niki gatumire kana niki gacungiririo korwo githie thiini wa urathi wa nyumba. Ndathire hari urathi wa nyumba tondu riri wira uyu wa kuratha nyumba ri ndukoragwo na competition muno tondu ni wira ufataraga gukorwo very keen mathabu maria twathomithagio ni mwarimu ma thukuru ma construction megie protractor kana sign liter mau ni mo tuhuthagira hari wigie waki wa kuratha nyumba uguo ukiratha nyumba ndiri handu yungagirira shortcut you have to go into details uri yagirire kuratha ithabu ni ithabu ndikwenda kurika thiini wa sign liter cost liter maundu macio mothe ni twathomire ngakenda kuga thiini wa waki witu wa nyumba thiku ici ni twana gukiumira mirathire mingi muno urutini wira waku ni hau ngiuga hari hahuthu ni hari hega nigetha tukigerugare tugithie tukiragia horo igie uria twagio gukorwo tukiratha thaa ici uhoro igie gukorwo tukiratha thaa ici ri na kiria giatumirire njongerere muno gukorwo hori he kindu kiretwo technology thiku ici na thiini wa technology ri o muthenya wokira ukamenyaga hari undu mweru ureka atia urakura riu ri hari urathi wa nyumba ri ni hakoragwo na design nyingi muno urafatara gukorwo ukirora no ukore mostly ni ta hakwa nduthamagira murathire wa Japanese kana Zuri na American riu muthenya umwe ni ndaikarire thi ngiona nigetha hote gukorwo ndi a little bit specific kuri aria ngiri ni ati ingika na ni design iriku ingioka nayo ngiheria gukombaini nyamu icio within one house ngigeria gukombaini ire ithatu nyonekana no cingirane na actually ike succeed no ahuthira ritwa inene muno no ahuthira Japanese no ahuthira Zuri ni na mamwirori wakwa wa Kameme maundu macio ndoi na njira nguhi muno itarafatara mundu akorwo fundi niki gitwario horogo mirathire eno kana utiganu wa mirathire eno ni iriku utiganu wa mirathire eno na eno ngiri ugithie mostly Kenya ni nyumba nyingiri ni ukuona mirathire ni umwe no ungiingira hari marketing yakwa ino ya Patrick Mwagiri ni ugukora ndina design kado na ici ingi cire yaririria gukira iriku ici ingi customer ndakorwo ndaka nyumba yakwa njagio korwo ngiariria fundi wa kuratha itanajia gwaka nyumba yakwa kana riri yahurwo mucibi anjia kwambatio mahiga ngoka ngakwira ru nyumba yakwa ni njakite tukorwo tukiratha riu makinya ma kurutithania wira nawe manjagiririe hana mathia gwate muno ri ukianjiriria gwaka nyumba in case idukire na plani in case ni mugutuika ni mugucenjia nyumba umenye no weka atia no ona roof design no egucenjia koguo ni urafatara gu consult either architect kana fundi uyo gakugitira nigetha akorwo akirora uhoro uriku ucio ni ndoka ni ndakunia nyumba yakwa we no kunjira ni mbao cigana cirabatarika ni cuma iriku irabatarika na ni ngwira ni ibatire ko ndenda gukorwo rigikirwo haha tukurihania atia tondu tutanaingira haha uguo he mundu etire uria ungi muici tukaga uguo ki watho ri watho thiini wa gatiba ri uigie ribari ufatie gugucharge 40% of the total cost ya material iria wagura no riu thiku ici ri niturarora ukona riri hatire bata wa gwika atia kuumiza mundu itondu ringi wagika percentage ya 40% ringi nyo roof yaku ri irari about 2.4 million ungikaitha buri uri 40% kuri mu Kenya mathafu mana ihenya korwo ni
nĩ nyũmba ya nĩ kũrathĩrwo gwa mirioni 1,400,000 400,000 nona icio mbeca nĩ nyingĩ mũno gũkũringana na kĩrĩa kũrĩa angĩ marora makona nĩ nyingĩ koguo no tũikare thĩ tũiguithanĩrie ni njikaraga thĩ ngaiguithanĩria na mũndũ wĩra ũrĩa tũkũruta thĩinĩ wa wĩra waku kana mawĩra-inĩ manyu ma gũkorwo mũkĩratha nyũmba he hĩndĩ mũcemanagia na customer wĩna mũrathĩre ona ũrarora ũguo ũkeyũria kana no kũingĩrana kĩũndũ kĩrĩa arakwĩra arenda gĩtirĩ kĩiguĩkana ũguo rau ndanakorana no rĩu rĩ niĩ njugaga gũtirĩ ũndũ ũremaga tondũ angĩkorwo structure ya nyũmba ĩho rĩ na niĩ na expert wakwa ndĩho rĩ nĩ ngũikara thĩ ngerie kũrora kana nĩ kũingĩra yarega rĩ tũgakĩka atĩa tũgagĩtigana nayo moritũ ma bundi wa mũrathĩre wa nyũmba mahana atĩa moritũ ma bundi rĩmwe nĩ tũthiaga ũgagĩkora arĩa tũragĩakĩra rĩ nĩ kũrĩ amwe magĩkorwo aingĩ ao arĩa ndutagĩra wĩra niĩ hakwa rĩ nĩ makoragwo na ngoro ya ũmũndũ no nĩ ũgĩthiĩ ũgakorwo mweri atatũ rĩ nĩ arenda atĩa nĩ arenda gũthiĩ hivi hane ta arenda mũrathĩre-inĩ nĩ ha mũndũ agĩkorwo agĩthiĩ hivi mwakinya mĩrĩhanĩrie-inĩ rĩ mĩrĩhĩre wĩra nĩ ndaruta nona wĩra nĩ ndaruta ta most of my job nĩ mechanized hũthagĩra macini koguo ngoragwo ndĩ a little bit fast nona rĩngĩ nĩ ngũkanga kũrĩhia ngiri ta 200 kana ngiri 150 no wĩra ũcio rĩ ngaũruta rĩngĩ na wiki ĩmwe ũkaruta ihenya ũkĩrora nĩ ndĩrebanga ũrĩa ũgwĩcirĩtie nona rĩu gakĩrigwo eka ithabu rĩa bundi ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ gwakaga mahiga mũrĩ harĩa rĩngĩ ngiri nona eka ithabu rĩakwa rĩngĩ nyuma na timu ya andũ aya atũrĩte hau niĩ ndoka na wiki ĩmwe akona rĩngĩ teka atĩa tatunywo no nĩ to real sense rĩ nĩ ũkũbatara kũrora onawe ũrakĩrwo ũkarora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩkĩ na kĩgĩatũma athiĩ kana ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ secret wĩra-inĩ kũrĩ mabundi mangĩ marĩa tũrahũthĩra gũkorwo makĩratha nyũmba o tiga we nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga kana mehia marĩkũ kana nĩkũ ona customer ũmenyo wa ũrathĩre ũkoragwo ũkĩaga thĩinĩ wa mũrathĩre wa nyũmba rĩ especially thikũ ici rĩ nĩ ndakwĩra he kĩndũ kĩretwo technology and it is a secret harĩ niĩ nĩ tũrendaga social media koguo mũthenya rĩ no nginya nyende kũmenya especially the way Chinese maroka kĩrĩa in market Kenya rĩ nĩ ndĩrenda gũkorwo compete nao ũrĩa ngwĩka nĩgetha compete nao na nĩgetha rĩrĩ ona ndoka twanjĩrĩria gwaka kũgita nyũmba yaku rĩ harĩ mũgitĩri ũrĩa ngũgita naguo nyũmba rĩ onawe outcome yaguo nĩ gũgũkenia ĩkorwo rĩ tofauti na ici ingĩ iria ciana ratho tũkaigua anga nĩ rambũrirwo anga nĩkĩ anga maĩ nĩ maraingĩra thĩinĩ anga atĩa acio mabundi na arĩa makĩrwo ũngĩ matara atĩa kana hihi nĩkũ customer angĩrora amenye bundi ũyũ ndarathiĩ na makinya marĩa magĩrĩire kĩndũ kĩa mbere ingĩra mabundi mũndũ akĩgita kĩrĩa gĩtũmaga nyũmba leak pitch ya nyũmba akorwo ũrahũra mabati ma stone coated nĩ ũkũbatara kũhũra pitch igũrũ from 45 degrees between from 38 to 45 degrees nĩgetha rĩrĩ tondũ mabati mau mena joint nyingĩ rĩ makorwo a little bit steep nona nĩgetha immediately maĩ makĩgwa magoka mekĩte atĩa mathiĩte ti kũgita roof ĩkomete magakorwo nĩ marathiĩ makarũgamĩrĩra pitch ya nyũmba nĩyo determinaga thiĩ na mbere na gũtara nĩ njũĩ mabundi thaa ici maikarĩte ũguo makũrorete maugĩte ndagĩtarĩ nĩ kwaria araria ũmatarĩrie ĩngĩ ndĩmatarĩrie ndĩmere atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere ũkĩingĩra gũthima nyũmba warora wana nyũmba yaku main house harĩ ĩrĩ he security ĩmwe ĩho nĩ ngũma disclosure kũrĩ niĩ angĩkorwo roof nĩ ya 45 degrees nyũmba ĩyo ĩgaywo maita na cigana wind yayo mostly tuyaga wind tũkamĩgaga maita na cigana na 2 angĩkorwo nĩ degree gũthiĩ thĩ wa hau rĩ tũkũmĩgaga na 3.5 nĩgetha wone height ya nyũmba ĩyo na nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩkũhe degree ya kuma 38 to 45 degrees macio nĩ mabundi magĩtarwo nao ithuĩ tũrakĩrwo nyũmba rĩ twoka gũcemania na inyuĩ rĩ nĩtugaga nĩ mwarĩhia goro mbaũ nĩ irĩkũ tũngĩhũthĩra cia raithi hanini tuhake gĩbirũ kana tuhake rangi wĩho wa green kana tuhũthĩre mabati marĩkũ kũrĩ ithuĩ aki tũtarwo atĩa inyuĩ nao aki ngũmera atĩrĩrĩ makorwo marĩ patient tondũ kĩndũ kĩmwe rĩ nĩ ũthire twarie waharĩria roof yaku
ya most of the roof iria kuma 100,000 kuringana na ibati riria urahuthira eko kuhũthĩra box profile ri ni ukuhuthira kuma 500,000 guthie eko huthira kiria ukuhuthira stone coated ri for example nyumba ya 3 bedroom ri most of them ikuria kuma 900,000 to 1.2 koguo ri hari mbeca ici ri urahuthira ri ni urabatara muno gukorwo ukirora mukugitiri ri akorwo hana atia tondu ni turathie akirwo ni marathie makora urathie ukagura indo mbeca nyingi no ndurenda kuruta mbia urihe ki fundi kugura material matikoragwo na thina no twakinya hari fundi hau niho marihaga na ni ngumera atiriri waingira hari ugitu wa nyumba kana murutire riba oigire kwetha mundu wa 50,000 ni ukuona uigire wa 70 ni ukuona wa 80 wa 150 wa 200 ni ukuona no gukuringana na ki na quality ya wira wake quality ya wira uria kumira thutha-ini. Haya kuri mahitia mangi na maya nie ndeta mutangathi ni mone niguo korwo ngiuga ria turakirwo nyumba nitukenda makiria nyumba ici cia guikara uria waihiga wokire tukamuria kana no arute wa mbao wa kuratha nyumba nukamuria tukenda kwihoka fundi umwe ati no akorwo akiruta wa kunyitithania mibaibo wa kunyitithania waya mibaibo ya thitima maundu macio mothe hihi hena ugi rira twehoka fundi umwe ukorwo agitereba maundu maya mothe he undu umwe ingienda kwira andu ona wathie in construction school ni uguthie ukore kuri masonry kuri plumbing kuri electrician ni kuri kiria carpentry nona wa mafati ucio wa roofing ni ucio a study kuma hari kiria carpentry work nona carpentry work ni ugukora kuri joinery na carpentry in general nona riu hau wa carpentry ni ho wa roof igagirira koguo giaka nyumba ri ungienda nyumba yaku umiaka ina professional way twakinyirira ni mason work ri etha mason twakinyirira ni plumbing ri etha plumber twakinyirira ni kuoha cumari etha muohi wa cume kuo twakinyirira ni wira wa thitima nengera mundu wa wira wa thitima twakinyirira ni fittings ri nengera mundu wa fittings twakinyirira ni roof ri nengera mundu wa ki tondu riri mundu umwe ni mbogo ati no uhote gucande nyamu icio ciothe iri hamwe acha ti mbogo ini no nginya mundu akona gacira no nginya mundu na ki na karia yake ndungiota gwithomera ati karia iri ciothe ukorwo wi expert na maundu mothe ini haya ndara uko ngimurika mundu ndigwicia kiuria giki ni ndenda kumurika mundu ucio wa kwa kanyumba ya milioni cigana ona ndenda kurora mukenya munini uria yakira haja handu hake nini njui ni kuri mabati twetaga na gikuyu ki magikomio gikukomia kiu ni kira kimwe gia gwikuruka uguo hihi tukiaria na njira mugikuyu haria ria kwa ukinyita kuri mirathire mithemba igana na gikuyu iria tungana ka tungiria gutariria mbica riu ri mirathire ri kindu kia mbere ngukwira ri gukuringana na budget yaku uria hana itondu ngikorwo gikiri na 100,000 ri ni ugugiakirwo na material cia 100,000 ini mirathire ni mingi no gukuringana na budget yaku uria hana atia uria hana rufao bao mustirire ke tuhuthire bao ya Cyprus muno ni tu rimwe ni tuhuthagira blue gum no blue gum ri ni somehow ni irehaga mbica itari njega ikuma tondu no itagwo munyua mai na wikunyua mai ri woma wikunjaga na ingi ugakora nginya gwatuka ni iratuka no the best timber ya kugita ni Cyprus is a softwood nayo ikirwo hau uhoro ucio ni wathira iyo irabatara treatment ogurire wood preservative ni kuri wood preservative yo rauga ya green no riu thiko ici ni thiete gathukio nigethe etuike strong ri ni thiko ici turathie tukamikira gradiator area ya muthwa ikikagirwo foundation ini thini wa wira waku ni uri mithenya ugaga ni mithenya miuru ugakoma urakarite uria waruta wira muthenya ucio gutinathi uria kwenda ni hakwa ri roofing ni undu ukoragwo thiini wa ngoro yakwa na ni nyendete wira ucio koguo na ndainuka hwa-ini ri especially ni ndi kuma site ndi kuinuka nyingira computer ini ngathie go trade social media ngona uria gwatinda ngageria kurora mabururi maria mangi uria marekanga nigetha ndigahetukwo niki ni technology ni hakwa ndire ndainuka ngaigua ndi murakaru nyumite wira-ini nyumaga ndi mukenu haya aikorwo gutiriria urakaraga herire wigua ni wakena gukira uria ukoragwo ukirete mithenya ino ingi he undu wira urutagwo ukona onawe ni aumira gukira uria ugwiciriirie
nĩ ũthiaga rĩmwe ngaigua ndakena tondũ rĩrĩ rĩrĩa ndagĩkomba ndauga mũthĩ ngũkomba design ithatũ ndukanie Japanese, Zuri, American, ndona nĩ ciaingĩrana rĩ nĩ njiguaga ndĩ mũkenu tondũ ũndũ ũcio ndageria nona nĩ waingĩrana. Haya, ndenda ũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa, ũkorwo ũkĩnengeria mwĩroreri kiugo gĩaku kĩa mũico na njĩra ya ũtaro, ona ningĩ kũmwĩra angĩenda gũcemania nawe kũrĩa mũngĩrutana. Kiugo gĩakwa kĩa mũico ngwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Patrick Mwangi kana Roofing Doctor. Ũngĩbatara nĩ ũgũthiĩ cokeria Facebook account Google Patrick Mwangi nĩ ũkũngora kũu. Ũndũ ũrĩa ngwenda njĩre andũ nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Mũkenya, ndĩrorwo gũkũ Kenya, wabatara namba ciakwa cia thimũ irĩ hau, ũhũrĩre nĩ ũkũnyona. Na niĩ ndikĩũĩ kana kũrĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda kuongerera ũhoro wĩgiĩ mũrathĩre, no ngakiuga mwĩroreri wa Kameme TV nĩ akorwo akĩkunda ũrĩa ũhoro wĩgiĩ mũrathĩre ũgĩkorwo ũgĩtabanio na makĩria bata wa kũhũthĩra mũndũ ũĩ wĩra ũcio. Tũthiĩ na mbere kwĩrorera Kameme TV.